We mwega, mweroreri, jetago Liz Muthoni wa Nyaike, principal na founder NIBS Technical College. Omothe dokari gutwara nirie na inywe ni tondu wa uria tukoretwo tukiaranaria mwaka ucio wothe tukiaria uhoro wa ureri. Na nikoretwo ngiaria na young mothers, ngaria na young fathers, na ngaria kinya na aciari a mithemba yothe. Uhoro wigie uria twagiriirwo ni gukorwo tukirora ciana citu, ni ngenete muno ni kameme tondu gagukorwo ikinyitie mwaka umwe, uria ingiuga ni atiriri. Happy birthday Kameme TV. Na muthie na mbere uguo muthiete nigetha murute wira mucio muraturutira wira mwega.